Ona kuri no gunyu na wiguyo arimi a muceere a Mwea marauga utigwo migunda yao ifati gukorwo mahinda-ini maya marahanda muceere. Maroiga mai maria manini maroneka marahitana namo niguo matigathereme nja wa migunda kuona mbura iria iriga kura ti ya kuhunia kimera kia muceere. Arimi marakaya wagi wa mai ungithi na mbere magetha ma mwaka uyu maya kunyiha. Ni tondu na ta guku murona kwarimwo gutire na mai, ndarima gutari na mai, koguo ni turacuthire tukona ugwati tigana Ngai angingirira na thirikari icoke ingirire na nigetha guo tuteithike. Mai kona ikiro kinini kia urimi wa muceere na turaboya Ngai no aturirie mbura toneka mai no makiongerereke nigu andu matiga korona kathina. Bodi iria irugamagirira urimi wa muceere ikiuga ni gathikite mitaratara ya kugitira arimi aya no thina munene ni aria marahingiriria mai rugongo rwao. Kwina unyinyi wa mai mukiririkana kimera iki kirathirire gutire mbura njiganu irurire kabura kanini koguo mai maria twina mo nitukwenda tumabuthire na uigiririku tutegwitanga mai na nigetha mai macio twote gukinyiria murimi wothe. Turona gwati mbere ni tondu ni kwina ng'aragu ona mahinda mau mangi kurari na sekende ni turacokagia rita ria kenda no tutinahota gucokia ni tondu ni kuragire mai. Uniti ino H20 irari cokie muceere na tinacokia andu marahandire eka imwe eka igiri ni tondu ni kuragire mai. Riu ruhonge rwa Warma rukihinyiririo kwitana na njama iria irahingiriria mai rũĩ-inĩ rwa Thiba. Ni kuthi kwaria na andu ametagwo Warma na ruga aria mahuthagira mai macio nigetha makorwo makiambiria guturekereria mai. Yani twambirie kindu gwitwa rationing program uria tukoretwo tugika miaka ingi nginyihia tutigiona wira wa tinga to baga taru guku rona ta guku gugakwama na murimi to uyu ndangibe wira tondu mai ni manyiha. Kimera kia muceere mwena wa Mwea ni kia mwaka umwe arimi riu makirorereria maitho mao kuri ruhonge rwa Warma kwaga uguo makuga megutara hathara o ringi ta kimera kia mwaka muthiru. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Wanjiku wa Kimani.